amukirai ngeithi cia tata wa Ngogoyo hwaini wa muthi ni ndacokereria ni nyambite kuhoria ta thiku imwe igiri uguo ndina homa ihinyiririe muno na nikyo nyambite gukira no ni ndagicokereria ro ringi tondu tutaranirie na nyue ni njiguaga ngoro yakwa ndiganire ni ndimumisaga muno na ni ngoro ni ndimwendete muno na ni mwini ndimwendete mashabiki akwa followers akwa ni ndimwendete muno ni andu ingi muno maranjerie na thimu no ngari muginya ni kuya thimu ni tondu oria homa ihinyiririe na ngamba gucunga muhera umuthi ni ndacokereria na ndimwiraga maita maingi I am the only one tata wanyu wa Ngogoyo na ndimwiraga mwanya na mukamenya maundu mothe kila kitu iko sawa mambo iko chonjo na ndacokereria nigetha tutwike wikate tutwike akwaraniria tumenye uria tungiteithania na nie ni hangagira boy child muno na gitumi ya kuhangira boy child muno ni tondu juga boy child ni magire andu akumariria nikyo nyendaga kwariria boy child muno ona korona na atumia ni ndimaragiriria ri maita maingi topic iria ndehaga haha ri ni cia boy child kama teithiriria na maka improve tondu aingi ni macenjetie na aingi miturire yao ni garukite umuthi ndenda kwariria uhoro wake benefits cia mundurume gwikana every day ni wamenya we mundurume ni wagire gukorwo ugikana oro muthenya ewe mundurume hihi ri ni uri wamenya mweri hari mweri mugima wagiro ni guita 21 times tigoita mata tigoita mai tigoita mathugumo goita kindu gitagwo sperms wagiro ni ku ejaculate 21 times were o ejaculate maita maigana na ha ne jwe ni kuri arume mena mutino muno tondu ni kuri arume monagira kame ngatheti-ini uturaga cumbikagio kame ni ukonaga niko haka no ndungigatanga ndungikahutia arume ni macomplain makauga atumia ni mamaimire murakoma na mutumia uriri umwe no mutumia ndagakuhe nie ni njemanagira maundu maingi muno hakaigwa mundurume arakura aikarite miaka iri ndari ahutia mutumia wake na mundurume ucio ni araria where do you expect mundurume ucio eguthi kuonoreria na mundurume uria obito ewa kuonoria guikara agikaga ati akiejaculataga 21 times a month ni maita maria mundurume agiro ni ukorwo agika atia akiejaculate iyo topic ni ndenda kurehe ha muthenya wa muthi the importance kana fata wa mundurume guita maita maigiri ukoragwo ari uriku the importance ya mundurume guita maita maigiri ni undu uriku no tutanambiriria ndugitikire gushare kuleki na gusubscribe thini wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wanyu wa Ngogoyo ngwiraga maita maingi support ira nene ungihota kuhe no heire support ya weka ati ya gushare kuleki na gusubscribe thini wa channel yakwa uga share to as many people as possible uka like video ciakwa uga comment ukanjariria tugikara tukiaranagiria gukorwo wina gathina ukanyandikira ndahota gucokeria ngagucokeria ona ukorwo rimwe ni ngora message nyingi muno cigatuika ngatuika overwhelmed kana muni mucokeria no iria ndahota gucokia ri ni njokagia koguo ndukae kuriganwo ni gushare kuleki na gusubscribe ndo ndungi ukirorera video ciakwa ukeroragira ukarikiriria iyo niyo support ingi ningi ungihota kuhe support ya mwisho ire ungihota kuhe ri hihinyaga kengere nigetha the moment I upload video ri ugakorwo ka notification niga ukinyira ati tata wa Ngogoyo ri ni upload video njeru karibuni sana na kuri ageni ndamunyita ageni timu ya tata wa Ngogoyo no iraneneha family no iraneneha koguo nyitanira hamwe nani nigetha tutwarane hamwe undu wa mbere mundurume guita maita maingi oria kwahoteka ri ni gutwikaga research yekuo ri ni loaga kindu gitagwo prostate cancer mundurume guikara agiitaga maita maingi ni kuloaga risk ya kindu gitagwo prostate cancer. Cancer ino ni cancer igumire athuri na njira nene muno ndigukiuga aria marwaraga ni aria mataitaga maita maingi no uthuthire ni uronania atiriri ati arume aria maitaga maita maingi ri matikoragwo mari risk nene ya kurwara kindu gitagwo prostate cancer ni tondu wake hindi ria uraita ri ni hari substances itwikaga cleared from the prostate hindi ria mundurume ara ejaculate kana hindi ria mundurume araita
That is the first importance ya mundurume guitaga oro muthenya o muthenya o muthenya. Kwoguo ni wega we mundurume uka make sure mweri ona korwo ni ugutara 21 times ni wa ejaculate, ni weka atia ni waita. That is point number 1. Point number 2, regular sex ri nitumaga mundu ginya ngoro yake ikahura uria kwagirire, negatuma ginya thakame yaku igatuika saturated wega thiini wa mwiri. Thakame yaku niraruta wira wega thiini wa mwiri waku ni tondu waki, ni tondu wa gwikana maita maingi. Igacoka ika-reduce kindu gitagwo high blood pressure. Mundurume gwikana maita maingi ni ku-reduce kindu gitagwo high blood pressure. High blood pressure ni murimu wa thakame wiguaga andu aingi ni marwarire, ukaigua andu akuru ni marwarire, na by the way maundu maya mothe ungimarora ri andu makura tondu ni maremagwo ni gwikana maita maingi. Ukona athuri ni maremereirwo matirahota gwikana maita maingi ri, hau niho wonaga athuri ni maracemwo ni tumirimu twingi muno. Ukona mundu ni aracemwo ni heart attack, ukona mundu ni aracemwo ni high blood pressure. Ni tondu waki, tondu mundu uyu ri ndari na mayo macio ma gwikana maita maingi. Kwoguo ringi mekanaga kamwe kiumia kimwe, andu acio magekate makahorera, matingihota gwikana. Kwoguo ngwenda kuga atia ni wega ona mungikorwo miaka yanyu ni mithiu muno ri, at least mugekaga ati muka practice ga gwikana maita maingi o toria kwahoteka. Ti wikara hau agite tondu ni wakurire ndugathwa mutumia waku, ndukamwika ndukamuhutia. It is for your own good, it is for your own benefit. Muthuri gwikaga mutumia waku maita maingi o uria kwahoteka, gwitaga maita maingi o uria kwahoteka ni ku reduce risk ya mirimu ta high blood pressure, uka reduce risk ya mirimu ta heart attack. Gwikana maita maingi na guita maita maingi icio na tigwikana ta guita ukaruta giko kiu maita maingi, spams icio ri cikauma o toria kwahoteka. So we muthuri tiga gwikunja oro hau ati tondu ni wakurie ndugekana. Gwikana it's for your own good, tondu ni ku reduce maundu maingi muno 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 maria mangi gukora, na ni tondu wa gwikaraga ukionoragia maita maingi ugitaga maita maingi ri ukona maundu maya ni weka atia, ukona maundu maya ni wa methema, na muturira waku ri ukona no wa expand your lifespan ni eka atia, ni athonga mbere hanini. Ucio ni undu ungi. Kwoguo ngwenda kuga atia ni wega ona mungikorwo miaka yanyu ni mithiu muno ri, at least mugekaga ati muka practice ga gwikana maita maingi o toria kwahoteka. Ti wikara hau agite tondu ni wakurire ndugathwa mutumia waku, ndukamwika ndukamuhutia. It is for your own good, it is for your own benefit. Muthuri gwikaga mutumia waku maita maingi o uria kwahoteka, gwitaga maita maingi o uria kwahoteka ni ku reduce risk ya mirimu ta high blood pressure, uka reduce risk ya mirimu ta heart attack. Gwikana maita maingi na guita maita maingi icio na tigwikana ta guita ukaruta giko kiu maita maingi, spams icio ri cikauma o toria kwahoteka. So we muthuri tiga gwikunja oro hau ati tondu ni wakurie ndugekana. Gwikana it's for your own good, tondu ni ku reduce maundu maingi muno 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 maria mangi gukora, na ni tondu wa gwikaraga ukionoragia maita maingi ugitaga maita maingi ri ukona maundu maya ni weka atia, ukona maundu maya ni wa methema, na muturira waku ri ukona no wa expand your lifespan ni eka atia, ni athonga mbere hanini. Ucio ni undu ungi. Benefit iwengi ya mundurume gwita maita maingi ri ni iriku? Benefit iwengi ni ati mundurume urekana maita maingi tondu hindi urekana no makogite ri, wekana maita maingi waita maita maingi ri ni ku boostaga immunity yaku, na umenye we mundurume hindi immunity yaku yatuika boosted ni uhotaga ku fight mirimu mingi muno. Mundu utari na immunity njega ndahotaga ku fight mirimu, no ungikorwo immunity yaku iri iguru ri ni ukuhota ku fight mirimu mingi. Kwoguo mundurume gwita maita maingi kana gwikaraga agikana maita maingi ri ni guteithagiriria ki, ni guteithagiriria immunity yake gwika atia, immunity yake kwambatira. Point iwengi ndenda kwariria ni iriku? Gwikana maita maingi kana gwita maita maingi ni ku
ni ku improve ga kindu gitagwo mood swings. Ni kuri arume wonaga hindi ciothe mundume ndari na mood, ni mood race, ana te murakari ona kawira-ini aturaga hikatangira andu aria angi. Ni tondu wa ki? Tondu mundu ndatunganaga na kame maita maingi, ni athimeirwo riera, ndacemanagia nako. Koguo ukona mundu hindi ciothe aturite athimbite arakaritwo karigao niki. Hindi ureka na maita maingi kana sex, kuri gikeno ndamurano ikuheaga. Ugaikara hindi ciothe wi mundu mukenu, ugaikara hindi ciothe wina mood njega, ti guikara urakariria andu, ugaikaraga hindi ciothe wi mucanjamuku. Yani unakuanga umechangamuka. Ni tondu wa ki? Ni tondu wa gutinda ugichangamukira kame hindi ciothe. O hindi wenda wachangamukira ri ke hau hakuhi nawe. Koguo ukona mundu ucio ri mood ciake ni ciaka atia, mood ciake ni thiega igacenjia, agakorwo na mood njega. Ukona mundu ucio nginya stress ndari na stress, ona riria na stress ndungimenya tondu akoragwo ari stress free. Ni tondu wa ki? Ndamurano ni huraga kindu gitagwo stress, ni ninaga kindu gitagwo stress. Mundu ana no akorwo ringi na ndarihire ciana cukuru, no tondu ni arekana o muthenya ari haria ri, ukona mundu uyu ri nginya stress ndari na ki? Ndari na to stress tu tuingi tungimugumira. Ni tondu wa ki? Ndamurano o muthenya anachangamkia hii kitu kuchangamkia. Na mundurume maita maingi ni ngura wana nyumutigia rimu, ukipatiwa hii kitu changamkia bwana. Waheo kanyamu gaka bwana, tiga ukerorera kaguthe. Tandika hii kitu vizuri, ichangamkie vizuri. Ti waheo wiroragira gwate wathikara raudi mwene wako mukambiria kwingorotithia, gachangamukire o uria ungihota. Mood na stress ri, hindi mundurume eka na maita maingi ri, sex ni releasaga kindu gitagwo oxytocin. Iyo ni hormone ya calm. Nuwana mundu wi calm agatuika calm, mwihoreru wega takagondu, ndari na tumaundu tuingi. Sex ni releasaga kindu gitagwo oxytocin. Koguo hindi iria weka sex maita maingi kana hindi iria mweka na maita maingi ri, yani hormone iyo ni tuikaga release, na wona yatuika release wona mundurume ucio ni muhoreri ndari na tumaundu tuingi. Ni tondu wa ki? Ni tondu hari na kanyamu arachangamukira na ni kurikana kanyamu karamukenia. Na ni hari kindu kingi kirelease wetagwo endorphin. Endorphin ciri ni ki? This is a stress hormone. Na hindi ya release ri, mundu ucio ri nyamu ni release kindu gitagwo stress. Koguo handa hena kindu gitagwo atia, hena kindu gitagwo oxytocins, na ni hari na kindu kingi gitagwo endorphin. Hindi nyamu icio cia release ri ni cituma mundurume stress ciake ciake ati cicoke na thi, na cika boost mood yake. Mundu ucio agakorwo hindi ciothe ena mood njega. Undu ungi gwikana o muthenya kana guita maita maingi guteithagiriria hari mundurume niki? Ni kuninaga kindu gitagwo ruo, pain. Wahota kuigua mundu maita maingi akiuga ni arariwa ni mutwe, ni araturwo ni mugongo, ndaraigua mwiri wake wega oro uguo. No mundu ucio angirehera mutumia hau uguo, aheo kame agachangamukire, mundu ucio ukaigua oro rimwe ni akate, oro rimwe ni ahona. Ona okorwo ni ekuriagwo ni mutwe, ukaigua mundu ucio ni akate, mundu ucio ni ahona. Koguo guita maita maingi kana gwikana maita maingi ni kurilifaga kindu gitagwo pain kana ruo, maumivu. Okorwo ina maumivu ni kindu uraturwo ni kundu, dawa maita maingi ona ti kunywa Hedex kana niki, caria kanyamu gaka wi mundurume ugachangamukire wega. Na hinda bagachangamukira mwiri waku ni utuikaga relaxed, na watuika relaxed ukona nginya ruo ruria uma naruo ni rweka atia, ruo ruria uma naruo ni rwathii kana ni rwehera. Na otoguo ndauga ati ni hari kindu gitagwo oxytocin na ni hari kindu gitagwo endorphin. Hindi iria mundurume araita wakinya orgasm, hindi iria sperms cirakiuma, hindi iria semen irakiuma, ni wakimenya hau niho mwitaga Ngai, ni wamenya hau niho urumagia mundu, ni wamenya hau niho uraramaga ta thenge. Ni hindi ureka ati, hindi iria uraita we ni uramenya uria wiguaga. Hindi iria mundurume arararama, hindi iria mundurume akinya climax, hindi iria mundurume ara ejaculate. Ejaculation ni itumaga mundurume eherie ruo ruingi muno thiini wa mwiri wake. Mundu ucio agatuika relieved, mundu ucio agakorwo ari flexible, mundu ucio mwiri wake no kunyitanite, ukona mwiri wake ni weka ati, ukona mwiri wake ni wareka. Ni tondu wake, ni tondu ni hari kindu a release kuma thiini wa mwiri wake, ni hari kindu a release, ni hari kindu kiuma, ni akinya kindu gitagwo orgasm, ni eka ati, ni ejaculate hari kindu kiuma.
ukaigwa mundu ucio no korwo mana ruo ni rwathira ugikorwo mundu ucio ni ekuriagwo ni mutwe ukaigwa mundu ucio ni ahona mutwe instantly ni tondu waki agita akigwa wega agichangamuka kwoguo ri sex na njira ngiri kana guita ri ni kureducaga maundu maingi muno thiini wa mwiri wa mundurume na ndikio mundurume agirwo ni gwikana as many times as possible na ndauga minimum ya maita maria mundurume agirwo ni guita ri mundurume agirwo ni guita a maximum of 21 times per month wethuthuria umenye kana ni witaga maita macio undu uria ungi kwariria hana niguo kurikiriria naguo ri ni uriku bata wa mundurume guita maita maingi kana bata wa mundurume gwikana maita maingi hihi ri ni uriku undu ucio ungi ni ati hindira mundurume aita maita maingi hindira mundurume akinya orgasm hindira mundurume akinya climax mundurume maita maingi ageita wonaga mundu ucio ni atuika relax mundu ucio akakoma akangorota akaigua wega agakoma gatoro ateriga gukoma na nikio wonaga maita maingi mundurume agirikia gwikana akuhuguragira dina na akangorota hindio ni tondu wake ni tondu ni a release na ni atuika relieved ni hari kindu kiuma thiini wake mwiri wake ni wa relax kuria ukunyitanite ni warekania nikio wonaga mundu ucio ri ni oyo ni gatoro oro rimwe na ni ekatia na ni akoma ni tondu wake gukinogoka mani kunogoka kameni gatumaga mundurume anogoke reke indi mwiri arume kameni gatumaga mundurume anogoke kwoguo ri we uroritie importance ya mundurume wikana oro muthenya ni iriku ni wanyita maundu macio ri the importance of a man ejaculating every day ama every time kana wikana every time guchangamukira kameni iriku ni ndagutariria ni cio kwoguo ngwire ati we mundurume wacemania na kanyamu gaka gachangamukire tondu it is for your own good, it is for your own benefit waheo kame gachangamukire mutumia aku akuhe gachangamukire na inyua atumia please reke indi mutheithe ongikorwo ni murenda tuteithiririe andu aya tigai kumaimaga kanyamu gaka tithabuni ati nigeguthira na as long as mundu arahe ni muthuri waku ri nie hau ndionaga hena maitia tiga kuherithia muthuri waku tondu ari muthuri ucio anginyitwo ni murimu arwarage minyamu ta blood pressure na sukari na pressure na ndo ciothe na ginya murimo wa muthiori ri we nowe ugukorwo we na thina ukimutengeria thibitari oro muthenya na ni kwa undu ungirahotire kugiririria kwoguo ri ona inyuire rekai arume machangamukire kanyamu gaka tigagai kumaima na mutigage kurega nako muthenya wa muthi gukinyia hau na ndimuririkanie oro ringi nie no nie wanyu tata wanyu wa Ngogoyo the one and only one ndimurehagira topic njega haha cia gwaka mucii cia kumuteithiriria uria mwagirwo ni gwikara thiini wa micii na ninyonete micii mingi muno ikigaruruka na ngakena muno ni tondu wa andu aria makomentaga andu aria mashareaga andu aria malaikaga subscribers akwa Ngai amurathime muno na mwike maundu mega ndamenya no tuguthi na mbere na kwaraniria na inyue o ta uria Ngai egutuhotithia reke ndimutigira hau muthenya wa umuthi na ndimuririkani oro ringi support ya mungiota kuhe ni agwitikira gushare kuleki na gusubscribe thiini wa channel ya Eunice Nyambura N kana Tata wa Ngogoyo ni ndimwendete muno na ni muyo guo Ngai witu amurathime muno na mugie no tuko muhega shalom.